Thutha Muthoni guthambia Waithaka wa muthambia thakara. I am a fan. Ĩndũ thambagia mũndũ agathera kono no Ithaka watherio akĩrumba. Atini ta Josiah. Icio nĩ ndeto cia gĩcagi. Aca, nĩguo tũracigua. Nĩ wĩra. Nĩguo maraiga. Nĩguo tũracigua. Rĩu nginya thaa ici atĩ wĩ kĩrĩa ũrathiĩ nginya irabu-inĩ kũu araina. Agĩtũgũgaga. Desi sawa. Si umecheka. Umefikiwa. Umecheka. Ũrona irabu mũhiũka ũguo. Big Bland kĩrabu wakĩrumba. Brandi na nĩguo ĩrakobio nĩ andũ othe. Tigathiĩ rĩngĩ Ngai aicoya. Brandi na nĩguo makĩrumba twakuona kĩrabu ũguo. Waithaka maũndũ mangĩ titigĩra gathemba wa kĩrumba. Nĩ ũnenehire thĩ ĩno. Onio marakũra. Nĩ upcoming. Wakĩrumba kĩrabu ũtukũ. Take it or leave it nĩ kiugo athũngũ mahũthagĩra na njĩra ya kĩmonimoni atĩ Waithaka wa Jane ũkararia kana ũkiuge Muthoni wa Kirumba nĩ agĩakĩte Waithaka wa Jane na njĩra nene mũno yagĩtuĩka branda ya gũkĩrorerwo nĩ andũ aingĩ. Nĩ dada Sarah aragĩtheririe ndeto ĩno. Nĩ dada Sarah most of the time ndanakĩmũthikĩrĩria agĩtheragia ũhoro kĩmũrutio. Nĩ ndeto ĩno akiugũrĩire na Muthoni wa Kirumba agĩtuĩka wa gwĩtheka mũno harĩa arakĩrirwo thutha wake gwĩtheria Waithaka wa Jane. Thikũ ici nĩ arakĩoneka kĩrabu na nĩ brandi nene mũno. Hihi arakĩmũtemaga jokes ũguo no ta rĩngĩ harĩ nĩ reality arakĩmũpacaga. Maoni matinagĩthirĩra hau tũrona ndũrũthira rauga atĩrĩrĩ Muthoni aiguaga rĩtwa Waithaka akambororoka alipendwa na roho yake yote. Kamilo akauga atĩrĩrĩ karũrĩrai mũtige kũnyua mũratina. I don't know what he mean. Hena Forever akauga atĩrĩrĩ perfect advice. Nĩ ũrĩa Waithaka kana Muthoni wa Kirumba arakĩ advice harĩa nĩ dada Sarah akĩrogetie gũthiaga kĩrabu mũno. Appearance iria nĩ cigũcukisha brand yake na thaa ici akĩrĩ mũnene makĩria. Maoni maku nĩ marĩkũ mũthikĩrĩria wa Mĩaki na Mĩũmbĩ TV? Comment there below.